Mundu wanjitire na akinjira thie we wi mara akinyandikira message ndiwe kira giatumire cirie na is a woman of God ni mutumia mutuga giciria Joyanne ni athie na kuu uyu ni mumaraya and I want to say something taru kira giatumire Ngai ahonokie Rahabu ri niki giatumire hindi ria ninaga itura ria ri Kanani kana ria Kanani kuria ri kuu ri ahonokirie Rahabu niki Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching us from. Omothe ningi nituoka na ndoka na mugeni twari nake kahinda kage keregete kuhituka na nijoe ni mumwe. She's a pretty lady. Na muthe ndenda agitwerethere atwire uhoro wa rugano rwake kuma haria twatigireire ri na riu twi mwaka ungi wa 2023 atwire akoretwo akiendelea atia na muturire. You're most welcome. Joy, blessed. Yes. You're here again. Yeah. Oh, thank you. You're looking pretty. Thank you. And more pretty. Thank you. Glory to God. Ndukigeithia andu aumiriria show. And then twire uria wenderete na muturire ndiona wi muthaka nginya gukira mbere. Ngai. Kenjoe kamwe kega ngugeithie we murumiriri na mufuati wa show ino ya umiriria. Thengiu ni tondu wa wira mwega uria murakiruta na wa kukinyitirira show ino tondu wa gusubscribe ona ku watch. Ngai wa moyo akimurathime no na inywe kuria mugirokaga Ngai wa moyo agicemanagia nani kende maririkani ha maritwa njitagwo Joyanne Blessed ugo niguo njitagwo on all my social media platforms na Jesu ni mwathani ni wega njuge hau ndirio muhonoku. Yes. Na nigoretwo na thayo muno Sandy kuma kwirikana ngoretwo ndi Ngai ni andugite riri we naguo ni Ngai riu ri kuma twatigana ri tutioranirwo ni tuoranirwo shughuli keingiha Christmas igioka riu ri tutiakionana ntuonana riu ukoretwo hana ati ngoretwo ndi mwega muno nyambe njokerie Ngai ngatho ni tondu wa Ngai ndakwirire atiriri the last time twiriganite Ngai ndagerageria andu ake bara oro uguo tuhu your battles are your mantles. Ngai akugerageria thiini wa gathina fulani ena muoroto wati ndirakuruta thina-ini uyu njoke iguru ria gukuruta thina-ini uyu ndakurathima nguhe grace ya gukana ruta mundu ungi kana hihi kumiriria kana kuteithia mundu ugakorwo kigerera undu-ini riku tondu truth be told thino ni ya mathina thino no nginya wone so long as we mundu muciare ni mutumia thino ndungiepuka mathina na mathina makoraga andu na andu nio makoragwo ni mathina so problems are inevitable ndu magiciragia wahonoka riu ni hende kwihaga riu ni hende kwihaga ugakiambia gukirwa na uthamaki ungi no agikorwo ngomo nake no arakenda gugikuonia na ndikire muhuthu na ndakire wana onake no agikagia ngudi na ndaikagia ngudi ciake riera-ini so I want to thank God ni tondu wa mahinda maritu macio ndageragira na ni tondu wa haria nginyiriirie today you know he undu ungi irony about uhoro wa muturire Sunday ungi tariu ri uhotaga kuona kiria gitumi kia riria ndageragira thino hindi uri wi thina-ini ucio na weru-ini ucio wonaga kumenu wonaga gutiganirio wonaga guthira wonaga mwico waku no warikia kuwoka kajane ga ku overcome in fact look back urore uguo na thutha ni wonaga haya nikio Ngai atumaga ngerere yo riu ugatiga gu complain ukambiriria gwika ta gucokeria Ngai ngatho koguo korwo ndiekire undu uyu ri ndingikite yo kiuko ndiagereire yo ri ndingikite yo you know na nikio ni wega ona mandiko maturutaga tiga gutetaga hindi ria wi thina-ini in all things thini wa maundu mothe in all things thank God in all things ti hahuthu tondu ni raithi kwira mundu thank God but from within you korwo mundu ni wehe hinya thini wa mwathani uge no marithira to mothe ni mathiraga. Oh wow. Yeah. Riu Ngai akuonekaniire atia Ngai na nyonekaniire muno number 1 ona hindi yo ndaririgire ndakoretwo ndambiriria ndia hotire gukwira uguo in that show tondu tutiagikinyiririe horo wa kwaria what I do. Yes. Ya nie itanamba guthie Saudi Arabia ri ndarutaga wira na kambuni etagwo Zadomax Recruitment Agencies twakoragwo kuri Hazina Towers twina mutumia wetagwo Pastor Jane na Pastor Jane agithie uguo agithie US so when she went nikiwa ndeciririe nireke thie ngigituka desperate that is how I ndokire kumenya no ngithie Saudi na ngigithie so tihiri ndambiririe wira wa immigration I think God had plan iria twaraga mundu wake kuma matina kwa tondu Ngai ni wakire mubango wa mundu aratwira roho wake mutheru ko na blueprint ni ndu githungu giukire blueprint ni ta photocopy
Ngai nĩ arĩ na copy roho mutheru wa Ngai ena copy ya muturire wa mundu kurutia kiambiriria nginya muthia mundu to uguo no nyende amenye uguo ati Ngai nĩ arĩ na muico waku hari ukarikiriria ona ungikorwo we ndurona we nĩ oĩ nĩ future yaku so maundu maria maingi Ngai akoragwo agikugereria especially kuri andu aria mamwitikitie na andu aria a uthamaki witu akoragwo agikugereria to nĩ aramenya finally marikira ndĩrenda kiume thiini waku nĩ kindu kina so maundu macio mothe roho mutheru wa Ngai nĩ akoragwo namo ati muthenya muna nĩ ugekona meka igana nĩ rathie nĩ ugekora handu hana kahinda thutha wa mĩaka 10 nĩ ugakorwo gĩka ũndũ mũna so ngoretwo riu nĩ setũrĩte maũndũ-inĩ ma immigration thikũ ici ndutaga wĩra wa immigration nĩ ndĩracabirisha anake na airĩtu na athuri na atumia arĩa maraigua nĩ manogete nĩ gũikara bũrũri ũyũ maandĩko maratwĩra atĩ ũtonga wa ndũrĩrĩ ũkahaywo hayana nigetha ciana cia Ngai ciwĩgwate riu wakĩharĩria kũhaywo hayana rĩ kũrĩ arĩa megũthiĩ matũgĩrĩre moke na ũhoro ũrĩkũ ũcio rĩu wĩra ũcio nĩguo ndĩkĩrutaga okay how do you go about it riu niĩ ndigĩkaga cia Saudi Arabia and nĩ ndekire a covenant na Ngai tondũ niĩ ndatwarĩte andũ aingĩ mbere ũguo ndekaga I'm a good marketer Ngai nĩ ahete kanua ga kwaria wega koguo niĩ ndie mũndũ rĩngĩ ũkangwenderia kĩndũ ũgũre nĩ ũkũgũrwo na guoya nduka gũkwenderia rĩu rĩ ni tondu Ngai nĩ endire na niĩ ngandĩkĩmenye bũrũri ũcio ũrĩa ũkĩhana na nĩ tondu tu wa maũndũ marĩa make agĩbangagĩra mũndũ rĩu niĩ they ndiĩkaga in fact I've never done ndiĩkaga maũndũ ma domestic ciĩtagwo domestic maũndũ macio ma ũhoro wa airĩtu a nyũmba macio ndiĩkaga niĩ njĩkaga paperwork paperwork I help you, I facilitate your immigration process. Kiu ni githugani ngaguteithĩrĩria process-inĩ yaku ya kũ-immigrate. Nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai ahete na connection iria Ngai ahete ngakĩmenya strategy iria cihũthĩkagwo cia gwetha different types of visas. Tuge nĩ niĩ na ndĩrenda gũthiĩ. Tuge we nĩ ũrenda gũthiĩ. Gwambia kũ? Kũraringana na ũrenda gũthiĩ kũ. Njĩkaga Turkey, onokorwo Turkey nĩ kũrahana ta kũmwe kũratũrekia nĩ tondũ wa ithingithia iria ikoretwo kuo no Ngai akĩrĩ ona ithuĩ na Canada na UK. Ndiye kundu kungi njui horo wakwa njikaga macio matatu Turkey UK and Canada na riu kindu kia mbere ni paperwork case ya immigration kana uri urenda gwetha visa ya guthie kundu ri to addressaga issue ya mundu individually and it's also good to say that ndirutaga wira ndi wiki I have my partners na andu aria magikurireire like now I have a woman who is my mentor in the immigration business she is Margaret na nĩkĩndeithĩtie mũno tondu she has been in immigration for the last 17 years like fully doing immigration so she knows so much about US paperwork iria cibataranaga cia kuoya visa cia US nĩoĩ so much ũhoro wa tarĩu UK work permit nĩoĩ maũndũ maingĩ mũno so I survive under grace yake tondu kindu giothe mundu agiaga no nginya you must learn everything you must learn from somebody else yes ni kuri aria makoragwo me pioneers no nginya ukona mentor uria you look up to mentor on how to go exactly tondu tariu wira wa immigration ni wira very challenging number 1 ni counterfeit a lot of conmanship in fact one of the greatest challenge faceaga thĩinĩ wa wĩra wa immigration nĩ gũpruvĩra mũndũ atĩ I'm genuine you know gũpruvĩra atĩ and maybe we victim handũ hangĩ nĩ wateire mbia you understand maybe nĩ rũgano gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rwa mũndũ werirĩirie gũthiĩ maybe Canada kana UK akĩoywo mbia ciake but no nyende kwĩra mwĩroreri wa show ĩno ya ũmĩrĩria atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe mũhiano tondũ counterfeit nĩ mũhiano nĩ kĩrĩ original yake handũ hothe ũngĩkona mũndũ wina maheni ni hari mundu wikaga undu ucio no wikaga nama mundu ucio ekaga undu ucio genuinely mundu ucio counterfeit akofetie an original something somewhere so rugo ni gutugika tukahe when you come like for example taru kundu ta UK we evaluate your case individually yani ndenda kuga atiriri o mundu ni kuri njira nyingi cia kuma bururi uyu ni kuri mundu thia na student visa ni kuri thia na visit stroke business visa na ni kuri na work permit visas but cases ciothe ri cifolaga category-ini icio under mundu different you understand tariu mutumia wa meka 70 ri na ndakiri na degree ri ciaka igiri ithatu ri ndungimuhe work permit ndungimuhe ndungimuhe student visa tondu riu ri ena miaka mingi ndagikire na degree atekiwa githu githoma PhD so case iyo ni either umwethere business stroke visit visa agithie nayo then from the other side there is a way we do it haswa ni mawira ma muthemba uriku apart from domestic riu ri ona gutire visa cia maundu ma domestic mabũrũri macio ndagweta UK Canada and Turkey
cikoragwo ci work permit na nĩ wega therie haha especially bũrũri ruta Canada to be specific. Like Canada mũndũ no hote gwĩtwo. By the way, Canada is one of the places ũngĩtwara ũtakũbatara an agency. Nĩ kũrĩ na customer nyingĩ mũno big time ciũkaga gwitũ mũndũ ena employment offer, wathire cyber kana through your laptop or computer ũkĩ-apply wĩra ũkĩheo wĩra, rĩu challenge nĩ ku-apply visa. Okay. Na hau ndakwĩra hau niho mũno wĩra witũ ũkaga tondũ ithuĩ tũrĩ na strategy ya ũrĩa tũhotaga gũbanga our papers tũkamenya ĩno undeniably immigration officer ndagakorwo na gĩtũmi gĩa kũmĩ-deny. Okay. And if they do, we have our own lawyer, we will appeal. Oh wow. So that is where I come in mostly. Weka paperwork na do the application. I should submit for you the visa. Okay. Yeah. Ingĩũka itarĩ na passport kada ngwambia nĩ njuge ndĩ na passport ndĩ na ID tu peke yake. Ingĩteithĩrĩria atĩa? Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtuanagĩra passport. Passport cioyagwo kũrĩa Nyayo House, mũndũ wĩ gũkũ Nairobi. Na mawĩra macio tũtirutaga ithuĩ mawĩra macio ma passport. Tondũ mũndũ ũrenda gũthiĩ handũ rĩ, maandĩko marakwĩra ũngĩenda gwaka nyũmba rĩ, ambaga wikare ũguo nĩ Jesũ erire arutwo, kwamba ũgaikara ũguo, ũgeka ũthuthuria waku na ũtuĩria waku, nyũmba ĩno ĩkorwo ndĩrenda gwaka ya ngoroba 6 rĩ, ndĩrabatara kĩnakĩ. Ndũkanake mwaka ũkinye nuthu ũremwo ũcono wĩra-inĩ ũyũ, ambĩrĩrie gwaka. So wĩndĩra wĩna plan ya kũimaigĩra especially mabũrũri mau rĩ, number 1 nĩ kwamba kwĩharĩrĩria, ndĩna mbia njiganu, nĩ atĩa ndĩrenda gwĩka. Tondũ nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ mũrĩhagĩra mũndũ mbeca, nĩguo ndĩrenda ũtwerethere wega. Ti mũndũ wothe desire gũthiĩ bũrũri ũngĩthiĩ. It's not everybody. Na kwenda kuga rũraya rĩ nĩ mũrango Ngai hingũragĩra mũndũ. And not everybody. Yeah. Tarĩu niĩ nĩngeretie US 4 times. Oh. And I've been denied. It will come to pass. Yeah, 4 times. Maybe Ngai nĩ agagĩteithia. But nĩkĩ gĩatũmire niĩ nemo and ndĩreciria ndĩna ũgĩ mũiganu. Na ndĩkĩrĩ na andũ ndĩkĩũĩ kũu. Ndĩreciria ndĩna ũgĩ mũiganu strategy njiganu ya kũhota kũigĩrĩra paper. Na bado ngakorwo denied. Because probably at the end of the day to ũguo gũthiĩ rũraya to ũguo nĩ mũrango Ngai akũhingũrĩra. Na niĩ ndiugaga mũno bahati kũringana na wĩtĩkio, njugaga nĩ Ngai kĩrathimo. Ndirĩ mũndũ nĩ Ngai ũngĩkũhingũrĩra mũrango. So apart from ku-apply ithuĩ tũcokaga tũgakĩhoya na tũgagĩtĩkia Ngai. Yeah. That means he mũndũ ũngĩũka tuge na mũrango ti mũhingũre na mũmwĩkĩre maũndũ mothe. Ndakwĩra ta rĩu niĩ rĩ kũhota gũthiĩ. Yeah, many times. I would deny your visa. Ona to appeal I deny you. Ta rĩu niĩ ndakona nĩngeretie maita mau. Mana. Ngiũra ngathiĩ ngaigĩrĩra ngiri 23 cigathiĩ. Ngecoka nĩ rĩkĩigua nĩ mwathani nĩ ngũgeria rĩngĩ. Nginya rĩa kaigana. I have my friend ndateithĩrĩirie gwetha papers etagwo Eunice ekũrĩa mwena wa Seattle, Washington. I know she will watch this video. Eunice ageretie ria 7 twahoya nĩguo nginya Ngai atemire mũrango. So na nĩwona mũndũ ũyũ ena invitation. The son was there. You have the invitation. No ũrageria ũkaremwo 7 times. Koguo ti mũndũ wothe bado wĩriragĩria gũthiĩ rũraya ũthiaga. Wa mbere nĩ kwamba kwĩhoka Ngai na gũcoka gũkorwo na mũndũ ũragũteithia hau kwanza ha visa. Tondũ kũgĩa na invitation kana kũgĩa na work permit iyo kana employment offer kana marũa maya magũtuĩka atĩ we enrolled thukuru arĩa maragetha study permits kana student visa. Ti guarantee tondũ at the end of the day nĩ wĩra wa consul ya gũkũ Kenya ĩrĩa representete bũrũri ũcio ũrenda gũthiĩ. Nĩ responsibility yao gũkũhe visa. So no ĩkorwo wĩna invitation the other side they might decide to deny you. Nwanyita. Ya ũguo nĩguo gũthiaga. Okay. Koguo nĩ tuge ona ingĩkorwo nĩ ndarĩha mbeca icio ndeka maũndũ makwa mothe ndigakorwo na guarantee atĩ no nginya thiĩ. Ta rĩu gĩka maya ma ta rĩu nĩ kĩndũ we address an issue individual. Ta rĩu ta indo ta work permit ici cia caregiving cia UK. Those ones we are at 99%. Tondũ nĩ ndagwĩkĩra paper na ndĩna COS. Hena matatu kono metagwo COS. COS nĩyo visa. And na rĩu ndĩraruta wĩra na home. Mĩciĩ ya na kũu the other agencies ciĩtagwo homes cia UK. Na rĩu homes ici rĩ they have ready COS. So they already did a COS. So you will come, yeah, thank you. Yeah, thank you. So we call them home, them COS from the home on the other side. Already it's a guarantee. But you know kakundu kungita Canada, maybe I'm applying for a business visa in Canada. That one is not a tukoragwo twĩrĩrĩ rĩu harĩ ha 8 tondũ it is not my responsibility to give you the visa.
So I will not be guaranteed at igana kwa igana. Maybe I might be 80% iguru ria igana kuringana na wira uria ndaruta na kuringana ati ndina mundu kuria thiini ukunjira visa yo ni kuma kana ndi kuma tondu we have somebody we work together with in partnership who helps me auto preview agira maratathi because to apply electronically yani na njira ya computer. So ni kwefatara gikorwo na connection kuro no ko tiwe responsible kuhura muhurire at least mundu ati athie through maratathi mau ni akukora ugire ha something is amiss. Ya tondu maratathi ni maingi muno. Is everything okay? Yeah andu aria ma apply visa ni joy ni moi a lot of paperwork is done. Maratathi maingi tondu kindu giothe wendeka gukihuria haria application ni you support with the document. Wandika ndari mwalimu ndutawira wa mwalimu support with the document. Wauga ta joy anene ni travelete ngathie Saudi Arabia support with the document. Waiga nie ndi muhuri wa biashara nguraga ifeti ngeka support with the document. Waiga nie ndi muhiku ndina muthuri support with the document. Everything ni go support na a document. So a lot of documentation ni sifatananagia mawira-ini ma immigration na ti biashara huthu. It's not for the faint heart. Tondu tariu ni ukaga customer willing na tariu ri mbeca iria kuringana iria ihuthikaga mawira-ini ma immigration ti mbeca nyingi na ti nini kuri aingi aitu. Most of population ya itu ithui a Kenya ni andu middle class, andu aria hand to mouth. Thio gathukuma 20 kiugo kariha nyumba ukariha maybe school fees sigathira ukoragwo guo ni kuria nona from heart to mouth. Yeah. Therefore mundu ko ahota ku afford ngirima ciake 300 no akurirwa kombete kana kendie property kana ya mostly uguo. So ti mbeca ungiuka guthaka nacio o uguo na mundu yoka aigirira witikio wake hau na arenda guthie 100%. In case ne ndaigirira mbeca ici na my visa is denied dinahota guthie mbeca ici ni refundable. Yeah, exactly. We sign an agreement ukaga atiri once woka ri tariu twambiririe na bururi wa Canada Canada thicine mahingurite mirango thank God and most people aria me willing guthie Canada this season mundu ni eguthie if God gakora guteithitie number 1 no korwo wina desire tondu it start with a desire then the hand of God then somebody who is ready to help you. Canada these days because this year they have declared makwenda 400,000 immigrants in the year 2023 of course from all over the world but that means labor market iko ni demanding ni marafatara andu a wira ni hindi maroka mahingurite mirango wao after COVID-19 marahingurire mid last year to this year so visa nyingi cia Canada ni iratuika approved yana mena immigration pathways mithemba mingi cia Canada kwe njira nyingi cia kuimaga tariu tweru for example kundu ta Canada mostly iria twikaga ithui niyo business stroke visit visa it's niyo easiest. Riu ndagoka kukuheithia visa ya visit. Number 1 wendo we uria twikaga ithui visa ya visit I need an invitation from the other side. Yeah. Na invitation niyo ri of course I will get it from the other side. I will use money to get it because baby ne no ginya ngoro na mundu ukuni invite. Riu ni I'm there that is why I'm there tondu tariu wendo ri na mundu no woka nduri na mundu ngikuhe invitation tondu ona gukiona mundu ina maratathi nigetha gukuhe a legal invitation and then inviting you as who. Tondu a good invitation area embassy approve either husband and you prove with a marriage certificate or a family maybe this is my brother or this is my mom she's inviting me to visit. So the visit visa is your visit stroke business visa azrim twikaga visa cia miaka 5 ina multiple entries and it's a lot of work big time go prove embassy ati oyu ni mu biashara ni muhuri wa biashara athie mucemanio athie conference ya biashara on the other side. Number 1 twambiriria riu with the business stroke visit visa it's a business and a visit visa at the same time kiguo no nginya twambe tumenye kuri urathie ku conference there must be an organization there are people who are immigration agencies on the other side they know what I'm saying. Ukauge waiga wathi gwika na gutire there must be something you are they verify by the way embassy ne verify ni matuiragia makamenya kana nima. So on the other side adora turaruta now they must organize for conferences or get places where conferences are organized and there is a way we do it no ne mori ingi gutamburukia muno ha mitambo-ini ngakiingire bedroom ya wira witu but yes I get you an invitation ngacoka ngagwikira riu paperwork iyo ndakwerethera tariu ko ni ta bank statement maybe we need an bank statement for the last 6 months ni drami fatare korwo na 1 point kidu balance so riu woka wambiriria mieri 3 twambaga kwambiria guthondeka statement njega ndigagiko ya page imwe yeah
tugagicoka twagithondeka maratathi macio mangi. So wira witu office witu kambuni itu itako Olielika Tours and Travel. We facilitate your imanani gajokere ha mwiroreri ithu tu facilitateaga immigration process yaku. We facilitate you, we help you do the immigration. Tithu tuheanaga visa na kaingĩ tithu tukoragwo tuheanaga mawira. Ni wega gukorwo honest, ni wega gukorwo wi mundu honest. But we Ngai nĩ atuheteithĩtie na agagĩtuhe grace ati so far ni na visa ya Canada denied na ndiri na visa ya UK denied, but it happens. Ukunjũrĩtie kĩũria ati in case no deny, in case of a denial, what do we do? Yeah, what we do once you join us, there is an agreement ya wakiri ukaga we sign an agreement that no wade habesa siganona, and every time I give you a receipt with a stamp, with an official stamp, and of course there is an agreement, you have your copy na niende na copy yakwa. So in case of a denial and I try to appeal, gerie ku appeal na tumori igire no he mundu giokaga onake akiri ona nuksi Sunday he mundu agakorwo riu na niwe wina thina tiwe. We refund the money kulingana na agreement hiyo, but we do a 10% deduction fee ni undu wa protocol cia mundu ma office. So we don't care besa ile tukikoretwo tuhuthirite embassy. Hau niho tu nithio ndikio ndakwira atiriri success ya visa he client ri ni ha 100% hari ithue he customer ni 80. Do you know why? I really need you to get the visa. This is what I'm doing to earn. Uko ni kuonyonaga ndire hau kuruta visa cia kwaga tondu njukiraga rucini guthi hau nigetha tona toka turi na nie nyone kanyamu kau kanini ngutigia. You understand? So nitucokagia mbeca in case of a denial at a 10% deduction fee. Yeah. Then apart from visa gukorwo ndona support like ni ndahenania I'm a doctor. Na ndero haria ne supportive document dire. Apart from that ni undu uriku ugiragiriria kumwo visa. Kumwo visa muno ri ni paper ni maratathi. No nginya uri strategy koragwo atiriri ya mabũrũri maya ni urenda gu prove immigration officer ati Mukenya uyu ni Mukenya stable financially, socially, physically straightforward, no criminal records, no nothing. Na ne nginya mo prove ati once wathi bũrũri ucio, once your stay is over in their place, you will come back. Nikio tufataraga hari ha asset kwandika asset owned by the applicant. Tuandike wina mugunda, tuandike maundu macio, tuandike ni uri mugunda, ni uri ngari, ni uri na company ciake, ni uri na properties you have, ni uri na maundu magatuma once you stay is over there ucoke ku. That is the strategy. Okay. No nginya marore uritu waku. Uritu. Niho niho bank account, do you have something? Niho niho njukagira paperwork. And withdrawing. Yeah. Is your account okay? Yeah, hau niho njukagira tondu taru tuona bank statement yaku ti njega ri. Ndio tutigaga muno na maheni. Taru UK ndukita kugura bank statement. Maybe US no heo. But in a place like UK they really verify. So wona woka wambiriria na ithwiri, you give me your bank details, I start depositing money. Ona kana ne gukomba we tugathondeka account in the tondu tuheaga mundu an approximate time of 90 days. Yo ni ta mieri 3 uguo. So mieri iyo iri twambiriria ri kambire twambire tondu mieri ya mbere visa yumaga na nginya thiku 38 uguo niguo ndingi matoi. But mieri ino mweri wa mbere ta thiku 38 plus twenda gukwa tuika paper 5 weeks ni twika paper tondu ni kaba taru gikorwo wina muti uyu urenda gutema ri muti uyu ri na muti uyu ukorwo no uteme na thiku 3 ni ithanwa riaku ni rituhu ri handu tinde ukigege ma thiku 3 gitema muti uyu ri kaba ngikara the mundu wa Ngai no ri ithanwa uteme muti uyu na mathaa maigana tawo power so good kana ukithete thiku igire ugetha kuria kuhaya power so ukebige muti waku in a lesser effort. We take more time go concentrate na papers na kuensure ati ndakwira ithuĩ customer kuona visa ni gikeno gitu igana ya customer ke 80 tondu wira ucio niguo ndutaga na hau niho nyonagira mutu wanyita. Koguo kwihaririria kwika application ni kuona tutikaga time muno andu riu ni ungikorwo wina bank statement ina balance ya 1 point something m very rare kiguo ni account no giturutire wira. Another thing andu ingi ni arimu na ni turenda kukuonania wi mwarimu ni ma maybe ona ndo na marwa ma TSC, but he andu auga atiriri ungenda kuhenania wi ndagitari tutingienda gwika tugo ni uhenanirie haria tugire ati henanirie njikaga ndi mwarimu no tiguo njikaga koguo ndet your supportive document I don't have. Na that is another way of me kwaga ku deny your visa. Riu nguretie kiuria ati ni ati ungi ni undu uri kungi ungigiriria apart from that.
because ucio ni undu weho ndi mwarimu support doctor support. This is what I do. I'm a business woman. Kindu kia mbere nikio ndakura nikio nie ndiendaga kwanja mundu wina maratathi make. I don't niendete ni thu twendaga ithuĩ tukorwo ithuĩ tweka paper work iyo. I want you to imagine tondu ni turi njira iria tuhito ini Kenya tuonge ukwe. No ndi mwarimu ndiri ndungijikira nduke ndi mwarimu. Can you imagine ati utuke wi ndagitari gwikire maratathi ma ndagitari soko thi kuria heo wira wa ndagitari no remo. So ni twendete muno bado gukorwo undu uria ureka ri tari nona undu ta wa home caregiving. Home caregiving ni wira utarabatara ninge gwethera certificate ya go prove immigration officer ati uyu ni home caregiver ri home based caregiver ri ni wira ungihota kuruta. So I'm 100% even if guthie cukuru I make for you the paper ya kuonania this is a person who qualifies to be a home caregiver. Ni wira ndiramenya automatically we do it. Ndu tutiendaga maheni macio ma muno ma wira professional uma ngai ingagirira handu haria uma. Okay. Yeah. Mogo ndakwira kiria muno kiguithagia mundu ni application maratathi maku the paper kind of holiday visa. Can I get it very easily? Holidays. Just holiday. I want to go for a holiday then I come back. Ni visit. Holiday ni wewe visit. Ukikorada guthi holiday ni uheke heyo visit visa. Ndenda guthi wira, ndenda guthi holiday. Urenda guthi gusera. Iyo ni ana ihenya. Na runda guthi holiday ri. Urenda guthi ku, urenda reke njuge horo wa holiday. He maundu mekufuatirira. He maundu magufuatirira bookings ya mikawa. Invitation. Of course status yaku you status ndogakorwo ndathi holiday ndiraikara ku uraikara ku you know there are a lot of things supposed involve it no nginya mende kumenya urathi mukawa koko ni mukawa ni uyu ni mafollowaga na ni ma verifyaga every detail uheanite thini wa ono gikorwo wina maratathi magana meri they go through maka verify bank statement maka verify ku urathi maka verify from the other side ucio kuheta invitation kana holiday ku urathi booking siria wikite maka verify you as a person who are you in this nation wikite maundu mariko they follow up from the criminal records ya guku yeah they do verification maundu mangi matari no nginya prove beyond reasonable doubt niguo ndakwira okay prove immigration embassy ati we ni qualified kwaga kumwo visa na by the way ndikitie kumenya atiri ndathoma ni hindi na kirathi ndirathoma online kuria kwa app etagwo Alison about immigration na I've come to realize ni right ya mundu in one way or the other at a 50% it's your right to get a visa of the nation you wish to visit so long as you qualify you just urafatara tu ku qualify kuma prove then ni qualified ku ikutie gusera bururi fulani kuri ongienda as long as ina indo ciothe irendekana kulingana na mawatho mathe ma immigration therefore nikio gukona appeal you should appeal with an immigration lawyer niki gitumi kiao immigration kunyuma visit visa especially ndahudari specifically visit visa yeah tondu kwi mundu maybe ndanaigua andu ndina account yakwa ni njega ndina am wealthy but ni daumwo ni nyenda kumenya niki gikoragwo na thina apart from ngai kuhingura murango niki ni rimwe ni makaga tondu riri kindu kia mbere mundu muhuri wa muhuri visa ni muhuri ni mundu rimwe no kere rucine ta no akurora yo ngiuge no ukororwo ona kwi hindi cirekiro cia America when was that October last year na andu amwe mari team Uhuru aria andu mathiaga andu 24 somewhere they were going for a visit and some other things magithiaga matumitwo ni munene wao andu 24 funny enough andu ameranie tukugana group cia andu 12 aria mathire 12 rucine ru othe papa muthuri ucio ahurire mihuri higite maitho without even kurora aria mokire in the same group ya ini in the same group ando ya get 12 they were all denied so kitu kia mbere kidinago to ni mundu na FIFA no irendekana hau FIFA ya ngai maybe no akorore gwa komene no akorore igwe ndufikite bei hau ri okay na wira ucio ni mwega na mwirori ngoro wina kiuria o giothe ungienda kuria Joy no twandikire hau comment section na Joy ni agutucokeria ciuria iria ciothe maybe itanahota kumuria ni agutucokeria na nitugukena muno so wira ucio ni ugutwarite wega wira ucio ndwarite uru ona ndathie kuhana ta ngugia na pressure gwo cia andu ngai no akinjoyaga ni challenges iriku mugeragira gutire challenge ri ni andu ingi challenge ya mbere ri ta ithuĩ ri ni andu ingi gukorwo maki expect we no teithio wao na yo gakorwo nduri it's a big challenge to me as a person
tondu ni ndungi maragura ko tangideithia ndateire mbeca kundu kuna ndateire makota nginde na ingi mundu ucio ndaraku understand ni ndiri no ndu ingihota guguteithia haha mbeca iria irahuthika ni maybe ndire. So that is a big challenge. Another big challenge, big time, ni trust. Riu Mukenya ahenirio nginya eciragia tuturaga na maheni. No andu othe riu nginya andu othe matukire maheni nginya ta ithu ahonoki nginya nyumba-ini cia Ngai ni twahenirio Sandi, tukihenio ni ndungata cia Ngai, tukihenio nginya amwe ni aciari aitu. Andu mundu athire Saudi Arabia akiuga ni ndenda guthi miaka 2 thukume 400 ngoka athie Canada, muciari ari ire ciothe mandathi. So ithu turi andu it's trust is an issue. Mundu guka gugu trust ati Kai ni ngumone kandi kumone ni ngona handiko ni prove riu ndu ngimoka prove to me nyonia visa iria wikite nyonia prove to me uthiaga atia wikaga atia riu mundu utona ndaragu trust ona mukiambiriria process ni agukuhe pressure muno hindi cio thimu 200 ndenda gwikirira deposit ya 200 how are you accountable with my money? That is the biggest issue. Na riu of course maundu magitutakona control na motora ndakwira ni consuls hianaga mihuri tithwe so automatically rimwe customer ni akiumwo na ni aguku blame na agukimene muno none kari we waremwo ni kumurutira wira wake, which is not true tiwe. So no wira we challenges the mama proof agira. So how do you prove to them that besha yanyu tina leo was like this guthirio besha tuga ni tucokagia in case of anything. Na so far ndikoretwo na challenge yo Ngai arogithia kindeithagia. So far ndikoretwo na challenge ya denial so far by the grace of God. But in case of a denial we refund the money at a 10% deduction fee. Ni tandu taigana mutwaraga per month? Na tutiendete nyingi mutwaraga andu taigana tariu nona tweka kana 90 days okoro tu ya January end of March hena visa tu hena visa ira twetereire na ni nyendaga tukorwo na andu tana no twina andu ana o mweri turamenya mweri twina andu 3 kana 4 tutindaga nyingi asa tutindaga nyingi ni muramenya aya ni turamenya the pressure is too big tondu the more wina bulkness ya andu aingi wina tutuge wina biodata ya andu ta 200 you will die yuko ni arakuhurira where is my money? It's now 1 month ndirabookirwa appointment ya guthi biometrics tondu ndakwira Canada specific UK ni twetagia kigano kiu gitagwo kia health na riu mundu renda guka UK ire twambagiriria hau tukamba twina mundu uria uguteithia tithe twekithagia kigano kigi gia githungu health ni kigano gia githungu kia Britain na tithe twekithagia gekagirwo maybe kuria Oshwal Academy kana kundu kungi and niko prove ati you are mundu eloquent kwaria githungu so tukamba guka train hanini some of the questions ciuragio na tugakuhe book free once you come and register with us and unurenda kwambiria na ithwe UK for UK specifically tukamba tugakuhe ru mukio wa bebe ithime kigano giki tondu marenda 7.5 rekana between 6.5 and above over 10 wabe withime ni ugeka tukigano giki tithe turekithia tutire na control uthie weke na urihe 32 currently marariha 32 no rukundu kigerio kiu no rukundu ta Canada maundu macio matietagia matiragitia uhoro wa kumenya githungu giaku ni ithwe tu prove ni nie ndiragwikira paperwork na application ni nie fati go prove through my own knowledge and intelligence ni prove embassy ati uyu ni oikwaria githungu yeah that means ungekwa ndoi githungu ndoi ndore kundu ungithie no uremwo na no uhote ukiuga ukamenyere na kuria riu kuria ri no uremwo na no uhote na njira ino I want you to assume twauga ndira gwejira ndona mwana aciara gwa toy ni ndirathie gutonya bed ni uradonyia bedroom ndenda gucimbira andu aya maundu uradonyia bedroom tari tu get to say ndagwikira invitation ya a business conference it's a business conference ndagi guthondekera maratathi ta 200 makunania this is a great business or a business woman or a man in this nation yes and then there you go nitwe kabisa na ni waheo tondu ni ndagi maprovira uyu ni mundu ni mwaki guko gutiki na immigration is on the other side there is a place at a point of entry at the point of entry they will ask you several questions na ndungihota utamuka B kana boy na githungu yugocokio mundu wa Ngai hapo yugocokio ni gucokio kio ndaigarura ni Ngai good preparation taro client tocio ri mwambagiria ga training kanini ga githungu take your time tuona no agithomire ruraya na riu no at least learn some basic that is where it starts na nikio tauga case ya mundu
gutiri horo rucio na kuga case ya mundu tumievaluataga individually we wita mundu kiumbe ri uhana ate ni ate ingiguteithia because I'm there as a facilitator. Yeah. Oh wow. Yeah. Thank you muno gwiciria maundu maria tungienda kuigwa mamwe mamo. Mamwe mamo. No ahutahutia. Na mwiroreri gwiciria ena ciuria menacio. O tukwenda utwandikire o hau kiuria giothe don't hesitate, just write to us. Uria Joy kiuria agoko ha tucokerie ciuria icio. Na riu he kaundu kangi tume tuhane ta twauma nja ya uhoro ucio. He kaundu kangi twenda kwaririria ga singlehood, motherhood. Single mothers, eh? Yes. Single moms. Hey, single moms turi aingi nginya Joy yana. Na nyambe njaririe mundu wi hau wi single mom, either single mother or single father. Gwire ti mahitia maku gukorwo single mundu wa Ngai. It's not that ate we nduri mwega kana ndui muru kana wina mathina, tiwe wina thina kana wi njongi kana tiwe. The problem is not you. Gukorwo single ri ni maundu makoragwo mundu no maundu magi gukora oguo no mundu no agikora uri oguo agikwambiriria nawe acoke ne gutitake ndendaga you know na moito hiko ira twahikaga na twahikire na njira eta riu teithwire taru teithwe ria twahikaga taru tani specifically ri ni ndafuataga ni ndeciragia muthuri muthuri ni kindu kiega kiugo na ndieciragia no kugia na iundu ta icio kiugo ni ndendaga gwitanio na mundu you know ndwanamba kumenya ati kihiko ni spiritual number 1 kihiko ndungigiaka oguo ati physically kihikio ni kindu very spiritual na ni kindu gifatara gufaciriri mwega na maundu mega na horo wa kwihoka Ngai no andu aya turi aingi big time. In fact una nyumba-ini cia Ngai ungitwiria 70% are singles. Single moms ni aingi na bado no gukire na single father. No andu magiciragia niwe wendete gutuika single kana nie kana wherever. You know tondu he kaundu single mothers especially in church like me I've been in church. He kaundu fani moyago. Na kaundu kau nituko turenda gukeheria thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda tuhutie ha. Kaundu kau nituko by the way I'm also a victim na mundu agakorwo kona wi threat Joy kuringana na mwithambire uri ethambaga ino ni threat ino na ugetwo kiugo kingi itakwenda kugweta ni quote because mundu ucio ni arenda gukuona uguo no nitukwenda kudiru na kaundu kau unokorwo ni mubango wa Ngai ati mutumia mwanake na muiritu maikarania ni mubango wa Ngai in God's initial plan. Ngai ni oitu tingihota guikara uguo ni tondu wa wi mundu number 1 na ni tondu wa maundu moritu wa muturire no gifatare kiende gia gukiririra but now tugwika atia tondu twikuo na turi ingi na tucokete mwiri-ini wa Kristo na ngoro citu ci nguraru and we are so much riu andu aya uria megwika ri twamukire yoguo tuoka ithu tucokete twi part ya the body of Christ na tucokete ku twina nguraro citu riu tondu hiko citu ni ciagwire sandi ri tutiri honoki tutiri akinyaniru titaguo nie nyonaga taguo mundu ndakioyagwo hiwe ungiona mundu no ukihiuke na mundu oku ni kwa mundu wanjitire na akinjira we thie we wi mara akinyandikira message ndiwe kire giatumire cirie na is a woman of God ni mutumia mutuga giciria Joy yani ni athie na ku uyu ni mumaraya and I want to say something taru kire giatumire Ngai ahonokie Rahabu ri niki giatumire hindi ria ninaga itura ria ri Kanani kana ria ri Kanani kuria ri kuu ri ahonokirie Rahabu niki agire mundu ungi ngimateithia. It is bad ni uru kuoya side na gwiciria mundu uyu akoragwo utire mundu number 1 ni he undu Joy Sunday wa tumia na ndenda kwariria gutetera. I have a great burden by the way. Ngai ahete horo wa single mom. They have a hau ni tondari kana hindu ingi ni twahutia. I have a special place in my heart ya single mom, especially andu a nyumba itu ya witikio tondu turero turuti Israeli tukigathie kwi nduriri icio ingi gutire muiritu bingiraga thiini wa kihiko agaciara kana ka mbere na mwanake agaciara ga keri akanina mwaka wa mbere akanina getano ena mubango wa ukanate kihiko kiu ona kana omwe mwaka ucio mwaka wi mundu ai mwaka wi na jana nyumba o muthenya oriri apana umirugagira umihuragira nguo every day umirutagira nguo no ni kuria riri uhoro ucio wikuo ati ni guthiaga uguo na ni mahinda maria ma muico merirwo ni twi mahinda-ini moru thi turi endi turi andu eikiriri urathi gacemania na jana very selfish iresi na jana ndigenda gu provide tondu mundu ucio ni selfish ni ru ningi ndungigikara we rumiriri as much as tutingiuga ati hiko mundu ati turenda guthukia hiko ri but ndungigikara hau ukiuraga githe ndukionete rugerete na njuragano taru mundu ugukuera kahiu ri tikabwa gituike single mundu wa Ngai urute ciebarua no kihonokie muoyo waku nigetha no gitungatire Ngai na wira uria kuhete.
So being single ti kuga ndure muhonoku ndure mwitikia kanitha ni matwitikire andu Ngai ni matwitikire tucokete kigongona-ini tuhana uguo na tugutungata uguo nginya hindi ria Ngai agutwika tucoke bado hare he mwiri wa Kristo thiini wa kanitha tondu ithueri turi a church na kaundu kau tanie he hindi kana kahutirie muno na njira itari njega muno ukona even in the ministry hari uria urahingiririo as a single mom to rise nginya utungata leadership ini kona ni urahurwo kwina bara nyingi muno niki gitumaga tareke nyambe ngwire Sandy I have come to realize nie de complete whether nie nona ta mundu kimbeni uguo I am complete in Christ nie de no ndungate Ngai no ndute wira wa Ngai whether I am married or I am not marriage is not coming to complete me I'm a complete integrated female human being yani demo complete ni tondu njini ndiu thiini wa Kristo ni njui ndiu ni tondu wa Kristo tikuga tondu wona mundu no koguo ri gutiri kigiririria ni ndikuona arafu he undu ungi wikaga na uhoro ucio ndungenagia tariu kanitha ici mainstream churches ri ati ndingihingũrĩrwo giathi gia guthie kuria mwiri wa Kristo tondu ndire muhiku kana tondu ndikinyanĩire na kihiko kigo mundu uyu akaku deny Kristo ani deny Kristo na ni mundu na mundu wacoka gakora atiriri mundu tuga gakora ni sorry to say tafadhali ni sorry to say I'm very sorry to say na mundu uri kuigwa ni ahingika anjohere riu tafadhali deny mwiri wa Kristo na maybe araire na kairitu tondu ndi na kihiko riu mundu mwihia ri otani ule ndi mwihia ri oka kuni deny Kristo hau nie kuringana na nie tanja ucio ni wondi wakwa wa Joyan ndionaga hehega na ti hega turi othe uhoro wa guthinga turi othe turi andu na twitware imbere ya Kristo twirwo ihoro ya wiwa fathers and even pastors nio magerete ngero no koraga andu amenda gututikira advantage yes marato dinaete wendo kinyanire ikiro kuringana muthimire ucio ni muthimire wa mundu kana reko guo nigetha akeni aya me tell you ni tondu andu maratuthima na mithimire ya mundu kaba kwionaga mwiroreri ukorwo wi hau wi single mother na ni utekeirwo advantage either wa Njoroge either wa Kamau mutungateri pastor ho pastor fu ta wiyone maitho-ini maria Kristo akuonaga namo tondu you are a complete person the way you are in fact kiko gwitingitura utambite kumenya that miamoke ungiaga gukorwo wi yoki na wina thayu thiini waku na wigue ndi mundu mukinyaniru na umenye ni ndi mwana wa Ngai wambe kwihunjiria uguo ukorwo wi mundu you have the strength of Christ in you ona kiko kirio gathi gitigatura tondu ndurabatara mundu ucio ungi nigetha ukorwo wi complete uguo hana kuringana na wira uria Jesu akurutĩire wanyita so andu a Ngai ni matige gugituhuraga muno ni matwitikirie tutungate tundu tukite uguo no ko ndi njumbitwo ndi mutaru there are many pastors who are singles ni kuri na matumia atungatiri na kuri matamurago gwe kanitha itamuraga mutungatiri no mundu ucio Ngai mandiko marauga atiriri Ngai niwe wathurire Esau na athurire Jakubu na agithura Esau Ngai acaguraga ndungata ciake enda-ini ya nyina koguo maundu maya makoraga mundu mamuture matingigiririria mbeu iria ya Ngai thiini ya kwithunduke Ngai niwe aguthurite riu horo wa gutunga single mother ni maundu ma mwiri ni maundu maria makoraga mundu muciare ni mundu kiugo horo ucio ndungihafati kugiririria kiria Ngai ahandite thiini na nikio rakora turathura andu aria wrong tondu ithu twikirite mihaka itu ya kiumundu turarora turathima andu na gatawa kabirui na kabiru ka mwiri urathima ndai na muthuri uyu athia ku athia ithe ni tuiwega wa Ngai ni utuigane ore metikirie matungate Ngai ona kana mundu e single exactly anjoke njaririe single mom njimwire wi hau ri uthingu wa mundu ni rwirigo so ni njaragia muno ni tondu wa nyumba ino itu ya andu aitu riu ningi tigokerwa atara uguo mundu wakaitokire single riu athi ugithie uguo riu na kuguo uguo kiwana wimenyerere protect yourself nigetha ona Ngai agikurathime tondu no tukiendaga athuri wira ma no tukiendaga na athuri ni ega tutirakenda riu ninge gukiempa single mom tukikill institution ya marriage maandiko me Isaia fulani maraiga none shall lack a mate therefore none shall lack a mate Isaia fulani ni ndigutwire Isaia kindu ni gukwira kahinda gatathiite kuraihu ngwire riu koguo is good when you have a husband is good na ni wega especially nigetha tutie kurera generation ya andu arrogant generation ya ciana citerikaga generation ya ciana citai gutia arume tondu arume ni nao ni magitio arume ni gugitio na arume ni authority na arume ni ega ni ciongo but riu ni twamabatara no twi complete uguo turi
Ningi before warĩrĩire mũndũ ũcio single mother kana single father, we also have the single fathers in our society. Ndũĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũndũ ũcio akorwo nĩ single father kana single mother. You really don't have an idea. Hihi ona ũngĩrwo ũndũ ũrĩa agereire ũgerere we ona ndũngĩhota ona kuota. Koguo nĩ wega kũhe andũ acio gĩtĩo mũno mũno mũno. No mahe gĩtĩo ũguo mahana tu na matikaumwo kanya ga gũtungatĩra Ngai, especially in our churches today. Hau na nĩho thĩna ũrĩ Sandy. Ate mũndũ ũcio ndangĩtunga na mũndũ ũcio rĩu ũrakora atĩ rĩu ndingĩheo chairlady ya maybe kanitha kana secretary wa kanitha itakĩrĩ na mũthuri na maybe niĩ gũtongoria rĩngĩ ona tarĩu tani for example like I'm better in fact ũrakora rĩu mũndũ tarĩu niĩ Sandy kuma ndĩkaithĩtu kanini day 1 ndiamenyaga ni ndaugĩte day prefect in class. I think I'm strong enough nĩ ndĩ ũhoro ũcio wa kũhota gũtongoria ũndũ ndioi kĩguo ndarutirie gũtongoria ndĩ kanini ndũrĩte ũguo ndakinya 67 ngekora ndatuĩka twamĩtaga head boy head girl ndathiĩ secondary ndĩ girls captain ndĩ finally ndĩ head girl na andũ twathomagira nao mũrera tarĩu gwitũ niĩ no makwĩre secondary kũrĩa ndathomaga school head girl. Kĩguo ũhoro wa leadership gĩũkĩte akĩndutaga tondũ nĩ ũĩ nĩ akanjĩhokera ũtongoria no we to wĩ mũndũ no ũrathima na kageri na kabirũ ka mũndũ na ũyũ mũndũ ũtarĩ na mũthuri niĩ ndĩ mũtongoria ndĩ ni ũguo ndĩ ona itarĩ na mũthuri na no Ngai tondũ hekarũ nĩ yatũkire mũndũ etware mbere ya Ngai. Thank you. Koguo nĩ tũtigage single mothers please na single fathers matigage tu kũjanjwo na he ũndũ ũngĩ wĩho o nyonete mwana wa single mothers bado harĩ kaũndũ oyagwo nako we una dad we una mom so akoya na kaũndũ kangĩ ka mwanya no nginya ũkorwo na both parents for you to go far or for you to achieve your goals. Hoka nĩ ciana rĩu hoka nĩ ciana rĩ ciana nĩ ciaku ciana nĩ ciakwa ciana nĩ cio ũngĩ rĩu nĩ responsibility yaku ta mũciari na makareke ngwĩre he ũndũ njugaga na njugaga from an experience point of view nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ niĩ he mũndũ wahenagia atĩrĩrĩ Sandy he mũndũ atũrĩte aheretie na ndĩraigire ũguo channel-inĩ yakwa anjohere tu no nĩ ngũtũra njugaga ũndũ ũyũ tondũ ũkĩrĩ ho ahenagia atĩrĩrĩ njirĩtu ahenetie atĩrĩrĩ rĩmwe atĩ no ũngĩkinya mĩaka 25 na niĩ ndahonokeire peba ndahoirwo nĩ mũtungati wĩtagwo Reverend Wesonga the product ya Wesonga akoragwo kũrĩa Gĩthũrai Kimbo kanitha wa All Nation peba mũndũ ũcio ahenetie atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkinya mĩaka 25 wĩ virgin mani ũtũragwo thibitarĩ ũgathombotho na mũteta wa chapo tareke ngwĩre ndakũrire njĩtĩkĩtie ũguo tondũ arĩ mũnini niĩ nĩkũka gũkũtha mĩaka 21 rĩ rĩndũ nĩ ndĩ 21 ndĩ virgin ngwĩhotha atĩa ta njagathi ngwĩhotha ta njagathi maguoya mothe tondũ ndirakenda gwĩtwarwo thibitarĩ rĩu njĩraga aciari atĩrĩrĩ be the voice that is speaking in the life of your gĩthũngũ kĩ nĩ kĩingĩhire na no ugire ũguo tuĩka mũgambo ũrĩa waragĩria ciana ciaku tondũ waga gũtuĩka mũgambo kũringana na we kĩũmbe ũngĩenda ciana ciaku ihane tondũ niĩ ciana ciakwa nĩ ndungata cia Ngai na ndingĩenda ciohwo nĩ maũndũ marĩa megũkũ thĩ ĩno nĩ ndĩramenya kwĩna magigi na kwĩna iũndũ nyingĩ but nĩ ngwenda gũciara ciana ciĩtigĩrĩte Ngai ciana ciĩ remnant thĩinĩ mũthamaki wa Ngai koguo no nginya nduĩke mũgambo ũrĩa ũrarĩria ciana irĩkũ ciana ici tondũ ndaga kwaria he mũndũ ũngĩ na hau ũkũmera he mũndũ ũngĩ na hau mekũigua no rĩu ũngĩkorwo we wĩta mũciari nĩ ũmeraga gũthiaga ũũ mwana ũcio nangĩgathiĩ igue na hau nĩ akauga aca dadi aliniambia mama aliniambia ĩra ciana ciaku the truth fundithia ciana ciaku ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na niĩ rĩmwe nĩ ndĩ ya kanitha ũyũ wa Gĩkũrinũ maigaga ciana itihonokaga tondũ itikĩkinyĩte matua ma gũtua matua no mohaga twana tũkĩremba nĩkĩ nĩgetha mamonie mwana ũcio akũrĩa akĩmenyaga atĩ ithuĩ mũtugo witũ wa Gĩkũrinũ gitũ tũikaraga mĩtwe mĩtheri tete mwana ũcio nĩ mũhonoku nĩ agakinya handũ ehonokere na amenyane na Jesũ personally no nĩ wamũkora ũmũrutĩte kũringana na wĩtĩkio waku ũrĩa wĩtĩkĩte rĩ niĩ gwitũ tũikaraga atĩa mwana ona wa Mũithĩramu ithuĩ nĩ twatiganĩire ciana citũ macingo mama ũkoraga atĩrĩrĩ in fact mwana wa Mũithĩramu rĩ nĩwe yaragĩrio ambagia gũthomerwo Quran akambio kũingĩrio hau gĩtanda-inĩ ona taumĩte mũciĩ agathomerwo icio ndura icio na maũndũ macio mao mathomagĩra agekĩrwo gwĩtagwo shehe etagwo goka akamwarĩria akamwĩra staff ruga ndũndũ nyamũ icio macio makĩaragia no ithuĩ ũrakora atĩ especially ithuĩ andũ aitũ a Gĩkũyũ we are so busy tũgetha ũhoro wa ũtonga Ngai God forbid we no Ngai wa nyũmba na ngari ũretha na tarĩu niĩ nĩ njaragia na ciana nĩ thiaga kwaria na ciana ona tarĩu over the weekend nĩ ngũthiĩ cukuru Friday ngathiĩ cukuru wĩkũra wĩtagwo Kĩgumo boys wĩna kũrĩa na harĩa ũtanakinya Kĩnũthĩ kana hau gatua na hau ũguo
we uretha ngai wa manyumba na makari na maundu manene na mbia no generation ni perishire ni maundu ma immorality. Gayism, lesbian is a big issue, big time. Reke ngwire ko no amenya maundu maya ni kironda kihana atia thini wa society tu ni kironda kinene muno. Riu ni twakitwekire busy muno twita aciari. Yes. Tugitiganiria we haha tikora time na ciana citu tondu tuli gwetha up and down up and down up and down kigo nduri na mugambo thini wa hinde mwana uyu arakura ekuma miaka-ini 2-3 kuma hau nginya kinye miaka 14 we oya ewe ithenya ta muthinjiri ngai iguru ria muturira wa mwana ucio mwaragirie no kamuonagia no murere na mitugo ri ungikanenda mwana ucio atia riu ni vice versa te ndungigeri go bigo control mwana riria agimarire ngora bikomera hegeism ni njega ni njuru ni kira ni ingirire kuo kumuteithi naki na no wari na ka opportunity tariu mwana waku mugiko mwe close nake we single, maybe you are single father or a single mom ira mwana waku the truth wathire una gwathirio but am I not always going to meraga horo wothe nisa kone demorage ngamurete yes atuna dad ilienda hivi I tell them the truth ilienda hivi na ilienda vile na ilienda vile but now are you happy ni murakenio ni muturira tuikaraga niki kiu kina andu mena ma dad that I am not able to afford and even if I'm not able to afford at least I'm giving you my best no nginya mwitikire ati muturira niguo witu tondu hane honge tukinye na riu gifundithia ciana ciaku no cia ni tukihoye ngai kutu okore ngari yo turenda kugieta ya kinana ni like there is a friend tagoro he normally tells my son I have a son almost 5.5 years hey, we are driving a Mercedes Benz my mom's drives a Mercedes Benz yes ndio kwa kazi aki wamebarikiwa hey kwa nini hatuna sisi yeah but those no ginyomere omonie the truth no gakemera reality in this life tutiko tugicidana tutire na competition tutire ha gucidana ithu tuikarite yo no tukwihoka ngai tukuhoya ngai na twihoke ati ni agatuhe kiu acio ngi no mekite atia riu gakionia mwana na ungikorwo wi ni njitikite wi muciari gwatuika close na ciana ciaku cikuhingukagire nawe ugaciira mo ngicirutaga kuringana na uria ngai ona kwagirire mwana ucio ndangihotwo ona ngirwo kuna ndandiko pretty sawa hata sisi tuko na mama na tuko sawa yep okay yeah kogwo ciana cia single mothers na single fathers cioyo undu umwe mabalance undu umwe tondu ona ni ungikora hihi mwana ona hihi wena both parents okay turi hono tutikuga ki maundu mabangi kana ki ni aranywa bangi no a single mothers ndaranywa bangi ndakinyite gikiro kiu kogwo ri wewe single father kana single mother we ni we both ora play both roles yeah na ngai no tuteithagia both roles and by the way ni nyonaga ringi ciana cia single mother are even more better I'm sorry to say that in fact more better love in fact single father more better love in fact I'm a witness also according to my researches yeah I'm also a witness ciana cia andu amareretwo me single ndu kana ngai ni kurora no ngai ni gentleman ni ngai ni gentle ni mugwana muno na ugikeho ni akoragwo mahete ona horo wa kurathimwo ungirera mwana waku nda mitugere yagirire kana wi single kana wi nduri single na atari uri ndungikorwo sandi urakania ati ndungenda mwana kwa kanywa njohi no we ukaga wi muri tondu wi single mom wikiraga uria ukwenda ugaikara hau na njamba rucio wina kamau rucio wina kairetu hau gakorura uguo na manginya witikie ngai yeku tondu ni arakura kiranaga na mitugo yaku no ngimuonie to nginya wikio to umuonie mitugo iria mirunguriru wambiririe nawe as an example mwana ucio ndakauma njira kana koni ureka ndukihitha rera mwana na mitugo iria mwana mandiko maraiga atiriri mwena uyu witu wa Jesu Kristo na kanithari ndukihithe mari ureka ndu wa ciana ici no gikoke ukienda mau wikaga nimo ngienda mwana waku wekeri go ahead wow mandiko maraiga rera mwana na njira iria cia fundithia mwana mitugo ire yagiriire na nginya hindi ria kangimara ndagatiga egutura uria wa agutura uguo muthingi mwega okay na riu nena kuri andu angi ugakorwo tukihutia hau naho hama single fathers and single mothers ugakora weri ni wagithire ura wathire na hihi ri kihiko giaku gitiendereire kana hihi ni wakwireirwo na widow and widowers ugakora ni hakinyira handu ukiriganirwo ruo ugiikara uguo ndwithambaga ung'ari na wacio mai kwikwa atia tondu they are there healing let me tell you njigite kuria raizire we stage siganona cia guthie mundu cio koragwo riri maybe we deny there is a stage of anger watigwo ru karakara ngai
mtu anaweza niacha na vile mimi ni mrembo. Yes. Na vile mimi niko na shape. Vile nimesoma. Hiyo anga, huyo hawezi niacha, itagwa anga. Ugakorwo wimura. Kwa nini ananiacha? Kwa nini anaweza niacha? Anaweza nifanya hivyo? Ugakorwo wianga. He stage igitagwo denial. Kwaga gwitikira. Ndure deny ukaka kwi. Na riu ni stage ya mundu etikanagiria. Ona ni ndanekora o. Wakorwo ndirenda nginya gwitha. Ona ndirenda undu, ndirenda gwikara ndi wiki tondu ni ndira deny ati nao. Ciana ici ndiabangite gucirera ndi wiki. Na ni tondu unfortunately kana fortunately kana uria gwathie ndi gucirera ndi wiki. Riu nduri uramba gwitikiria. Na ni kuri na stage igitagwo healing na ugakinya wambiria wa deny ugacoka uka accept ukambia ku heal. Na uhoro wa ku heal ni hakwa ni ndeithagio ni ku heal. Andu mahilaga differently. He mundu uchuzaga nguthie na guku Heaven's Gate kana Arboretum. Thie njuge mbuko ngayururuke, maybe that's how I heal. Kwina ungi uhilaga na kwaria. Kwina ungi uhilaga na kuhoya Ngai. Tariu tani ta Joyan ni no hirire ndathie mahoya nditware mbere ya Ngai, thaithe Ngai ndire njuge maundu macio. Tariu to my case specifically ni riria ndaikarire ndamenya miaka iri ni yathira mundu ndari andehera mutu nyumba ino ndari amenya ciana ciathire ate ndari anjariria no nginya ngarurire onani ndi no rimo. Ndathire ngiandika maundu karatathi-ini ngicoka ngithie mahoya ngira Ngai. Muthenya muna mweri muna akindehera muiritu nyumba na ni ndaiguire ruo muno ugakirira ucio kandiru naguo gathira. Muthenya muna akinuma na akinjita uyu uri anjirite njane iyo jane andumite anjirite wethie kwanja ukoragwo wi muhinju ta saitani. Kiugo kiu ni giacinkire na atumia ingi ni manarumo manerwo citamakake ngwira ndukanareke mundu uria akwirire uguo tondu akwahire kiria ngengoro yake. Ni ndonaga ndi muhinju ndironaga atumia maria tungu ngeririre ona nitakiwe kamwiri gaka ni kega we ni ndaturire undu ucio ni wani affect na ndonaga riu mandariaga nagia ate na reke ndikire nyameri ya gukiongerera. So ugakithie mbere ya ni uguo niguo njikaga ndiguo ndekire. That is how I healed. Ngiuga gacoka repeat na muthenya muno ni ndaririkana Ngai ngimwira ndehere kina ndandeheire na muthenya muna ndaririkana akiura mucii mweri na muthenya muna ndaririkana akinjika mathara mbere ya andu ao na muthenya muna ndaririkana ona ndekire ukaweta maundu specifically maria moru na maria mega you heal. So andu mahiraga uko we uhiraga na kugambari kana kurira ri do it no nyende kuwana mundu nduka involve na relationship egi utambite kwamba kuhona ndakwira we complete you as a person utari na mundu ungi na until wabe ugie na thayu waku wabe wimenye itagwo self diagnosis ni da wabe we diagnose ni data anire Joy Ann ri who am I what are my strengths what am I good at Ngai niki kiu kiega ingika what kind of a business do I fit in fitaga category-ini ya andu mahana atia company yako kana arata kwa ri nyenda mawendo wendi wakwa ri ni uriku whereby we realize you as a person Sandy then ni ukuhota ku realize ati ni ukugia na thayu uria wama wambirie kwaka build yourself so that by the time nobody will build you building I'm talking about the inner building the real you the inner building no way build you as a person uteithitio ni roho mutheri wa Ngai no person will come and build your inner you in fact ugiuma wambire wicire ri uria gwika gwire ni gwe twikaga gwiriria ngwe murata wake ni akundambura ni you are messing up in fact uranywa thumu mundu ngiakue. How is that wamba guthie ma relationship ni njira mundu take your time once wauma from one relationship nigetha ona ukimenye wendi wa Ngai na ukimenye Ngai uri endaga na ukihonie ngoro tondu ungiambire relationship ni ndeterere nito utemetwo ni mundu na hau urithia ku breedera on the wrong koguo ni hari hinda hihi ubatie ku heal ni hari na ihinda kana hihi take your time muthenya umwe ndathire Kiambu na ngiuga ni ngunyua gacohi tamaka mundu nekinyagire hau na ndianyuire thank by the grace of God ngiuga na uhonokio uyu ndirawonera value ni ngiangireka ate ngerere maundu tarore uria ngereire maundu maingi tarore na story yakwa kana kuranywa ndumire Saudi Arabia ndiracoka ngithi ngikara handu ngiuga ni ngunyua gacohi kiamba ngitie gacoda mundu agioka hau mwana we niki urandora uguo ngirealize am I depressed niki urandora uguo Thio mutumia waku ndorona hano uria urekira guthiko wa mutumia waku kakondora neke ndahurirwo ruhi ruhi rwa Kamenzi ndona ngirealize atiriri
you're not okay riu uthire gucogotha andu ene riu everybody was looking riu ruri urehire woko riu ndonete riu you know take your time wihoke Ngai na kwanza ta ithu ahonokire Ngai araiga njikiraga ironda ni njikiraga nguraro thiini wa ngoro cia andu no nie njukaga ngaciuha wega ngacihonia kigo nguraro gutire nguraro Ngai atahona Ngai ahonagia ngoro igatuika fresh yeah fresh take your time tukiuge haha tugucoka ho ni tuge we ni wake heal na ni urenda ku move on how will you go about it urenda ku move on riu waharikia kuhirire niguo ukaria rise wamba wahirire ukaria rise kumbe ndi muthaka kumbe ona mundu ucio riu utaroraga ai kumbe ndi shape njega uguo kumbe no ndute biacara ukambari na u niho nginya Ngai ambairi gukurathi ukambi kuyona riu amuki riu ukamberia gucenjia maundu maria uri aciragia ukauma riu level-ini yakwa gwithamba ukamenya ni am beautiful am cute tau ni gutia mundu ukanjira ndire muthaka ni ndi muthaka enjoy you are true right tondu nyambite ngeona ni ndi uguo hana ndeona na maitho maria Ngai anyonete na ngamenya I'm fearfully and wonderfully made ndiagite mawanja makwa ta mundu no nduguka kundehe thi ko ndirona ndifikite gukorwo ngigukenia ri hena ungi ungikenio ni uria nie nyumbitwo kiguo ndingimena ni undu wa umbire uria Ngai anyumbite naguo na ndire no ndu ingigika moke I'm happy with myself and I'm comfortable and I'm confident ukiuge ti wikare o haria warikia kuhirira ru ko move on guka automatically uru kambiria ko meet aratangi change your friends change your location ambiriria ru kuringana na wendi waku wendaga andu mahana atia ambiriria ru guthie na andu mahana atia tondu kuri na mego ku discourage you know he group ungithie nayo okay marario horo na nduka move on andu meciragia ona ndukanagerie andu meciragia tiriri tondu wana rumwe rimwe ndukana you know andu meciragia tiriri ati mundu ku move on ni kwambiriria relationship wingi ni urahota kuriha tu biru twaku tunini ni uraiga ona ko neka dress ka meri uguthie wikire taga kagakwa hura bathi wiumira mundu wa Ngai Ngai ni agacemania naye ikira karatu kega kari wihake ka lipstick uno ko neka igana rimwe umira muingini love yourself first then before maybe ungiagigiuka na ni kuri o angi me hau ni marendo no huthire ni marendo kana ni he mundu rakwenda but ukaresist cio nao ri uraresist tondu rauga atiri mundu no toria utakihonete utakimuhonu Sandi nduru ratuika nduru ra move on Ngai ndakore ugaga am okay nie guikara ugo but initially you're not okay thiini waku ni urego nduru okay no ni uretigira ni fia nduri muhonu ndukinye ujamalizika hujaachana kabisa na ile mambo ya kitambo riganiro ni maundu matene Ngai ni aroka gwika undu mweru ukorora ni agwikire uru ri ti othe oru by the way ni kuri njana njega ni kuri athuri ega ti othe oru ni kuri family njega ni kuri athuri marugamitie hiko ciao ega ma providaga mendete atumia ao mamahete gitio na ni kuri no ngeta ucio mwega na maybe mutumia wake God forbid ni ageherire kana ungi ndari akigia nemo ni mbeu iria njega koguo ukwihingirira thimo tondu ni watihirio na kuu twaumire Ngai ni aratwikira maundu mangi meru especially mwaka uyu hena undu ndikite kurealize and it's a revelation Ngai arahe turaririria turiga ithu twetahonokitwe season ni ya revival no amenya one of the greatest thing revival iroka gwika healing hurting hearts reviving the marriage institution tondu urese tukuhota ku deal na maundu ma gayism na ma lesbianism na immorality iria iko thiini wa society itu ginya thiini wa nyumba ya Ngai ni micie ya behonio kuko he mwaka tuguthie njere ni uyu ya mohiki one of the greatest thing revival eno iroka no ni ministry diganerie muno ni andu I want to thank God for people like Bishop Elizabeth aria meno horo na duta I know other people like akina Kate andu maiguite undu uyu ni aramahe thiini ona tarau nie Ngai ni kuhe murigo ucio ngaigua revival ya mbere kwamba gwika ni kuhonia ngoro cia andu amen ni twakuga andu ni cionje ni cigwitwara itumumu ni igwika ati no ithuĩ twi cionje cia ma feelings emotions we are emotionally handicapped tuonjete emotions citio tukonja ngoro citu macio mahiko na mĩciĩ ucokereru wa mĩciĩ niyo revival ya mbere Ngai aramba gwika andu ni magurarite ngoro muno andu aria mehiko-ini ona no aguraru andu aria matigirwo ni aguraru na ngoro cia andu Ngai ni cirĩ na iguraro cia mĩthemba mĩingĩ muno na tora ndakwira revival ya mbere ramba gwikika ni kuhonia ngoro iriku so we thank God ati ni gukugena revival iriku ya mundu ngoro mundu wothe wina ngoro ina kironda iguru riigie maundu meigie kihiko
Ngai nĩ agoka kũhonia ngoro ĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ. Yes. Na ngwenda Joy ũnyitirĩre hau nĩ ndĩrona tũkorwo na topic ĩngĩ ya andũ arĩa me kĩhiko-inĩ. Tondũ to single mothers na single fathers ona widowers na windows kũrĩ na arĩa me kĩhiko-inĩ na bado ngoro ciao nĩ ndihie. Koguo nĩ ngwenda tũkorwo mwĩrorei tukorwo na topic ĩngĩ na Joy nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa kĩhiko na ngoro cia andũ aya ingĩhonio atĩa. Koguo nĩ ngwenda tũrĩkĩrio hau tondũ mathaa maitũ nĩ mathire mũno mwĩroreri. Koguo nĩ ngwenda Joy ukiugire andũ akwa heri no ukimahe namba ciaku cia thimu mundu ngenda gukinyira ndungenda umutare toria ndauga njitagwo Joy Ann Blessed on all social media platforms, Facebook, YouTube, no nani no ndikimwihoe mwiroreri mugi subscribe channel-ini yakwa ya Joy Ann Blessed. Ni ndehaga content cia immigration na cia maundu ma muturire maria maragithie na mbere ona cia uhoro wa mikarire miega iria Ngai arenda tuthie na mbere na guikana nayo. Na mundu ngienda kwaraniria nani hihi ni tondu wa kaundu ngienda tuteithanie ngoro ka maundu ma ngoro kana ni tondu wa horo wa wira wa immigration no ndimahe namba. Mahe namba. Namba yakwa ni 0700813795 00813795. Mwiroreri wakwa reke Joy kamweke gaka ngunyite ugeni thini wa igongona rinene muno twina rio ria single parents twitaga Men and Women of Victory. Tugakorwo na igongona rinene muno jume no iroka mweri 25 mweri uyu wa iri ni coming Saturday. Tugakorwo kuria mwena wa Torito Gardens Kiambu. Torito Gardens ikoragwo Kiambu ugithie na barabara ya Banana wakinya hau handu hetagwo Torito Shopping Center ni ukuona na hau kianda handu hetagwo Torito Gardens kuu nikuo tugakorwo na registration ni ciringi 600. Ni tugoka turie ni ranji igakorwo ya muthenya ti utuku tugoka turianire na tunyuanire hamwe na twaranirie na ni tukagia na aria ta Bishop Elizabeth na Biti wa Maitha wa Merchant Paint na ni tukagia na ihinda riega muno tubange uria tungikorwo turi andu akunyitanira. So karibuni sana na mundu wi hau ungienda maybe kurugamirira andu eri kana atatu maybe he muciari wi hau utehotete we karibu sana onawe murango ti muhingiririe. God bless you so much. Na nginya hindi ria ngitugakorwo twi hamwe gucokerie ngatho mwiroreri wa Umiriria Show. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega. Asante sana. Thengio muno Joy ni undu wa undu ucio wa gwitikira guka nigetha tuye rugano ru na twakona topic na twakona ihinda riega muno. Koguo nginya muthenya ucio ngiri ndagucokeria ngatho cia mwanya muno. Thank you my sister. Yes, na guku ni mucii. Mwiroreri hau niho twakinya tabarira ya Umiriria Show muthenya wa umuthi. Na ngatho cia mwanya muno kuri aria makoretwo magi-subscribe thini wa channel ino ya Umiriria Show na ningikuhea muno iko ni urona ngano citu na subscribe ite subscribe, hit a notification bell and then ugatutigira comment hau. Reke tukorwo tukiumaniriria nigetha tuthie hanene twika member wa guku kwa Umiriria Show. Na riu na ihinda ria riguka ni tukumurehera video ingi nyingi muno ni twamba kumagara. I'm out.